Muthikiriria na mwiroreri wa Sky Kibo TV. How are you? How are you this Saturday night? Na Saturday evening in some places and in some places Saturday daytime. Ngai arĩ maũndũ maingĩ mũno. Kũmwe nĩ ũtukũ na kũrĩa kũngĩ nĩ mũthenya. Ndũkĩgeithĩke mũno mũno na ngeithi cia Mwathani wĩ mwega. Praise God. Niĩ na ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ngenete nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ngĩũka rĩngĩ Saturday ũmũthĩ like we always do. Na ngaigua ndĩ mũkenu mũno mũno na ngakwĩnyihĩria mũno we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Sky Kibo TV tondũ wa gũkorwo kũrĩa tũkoragwo twĩ hamwe tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya ũkatwaranĩrie. It is always a pleasure to be with you and to have you here. Welcome, welcome. Ũmũthĩ nĩ njũkĩte na ndeto njega mũno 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 cia ũhoro wa wĩtĩkio because ndĩreciragia nĩ ndĩronire nĩ tũranindi gũkorwo twĩna wĩtĩkio mũingaingĩ nĩgetha tũhote gũstahimili na nĩgetha tũhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ na nĩgetha tũhote kũrũgama wega. We have our stand on life, on spiritual matters, on our everyday life. We need to have faith. Na nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia gũtarĩ na ũhoro ũngĩ rĩu tondũ gwĩtĩkia no kuo kũngĩtũma tũgaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani na gwĩtĩkia nĩ kuo gũtũmaga to meet maũndũ marĩa tũrenda, our desires of our hearts. Nĩ wĩtĩkio ũtũmaga tũcimit. So ũmũthĩ ndĩna topic njega mũno mũno mũno, very beautiful, ĩtagwo gwĩtĩkia na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. And we know gĩthũngũ nĩ kiugaga wega mũno that faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ũndũ ũcio ũkangenia mũno mũno atĩ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro wa gwĩtĩkia ũkaga na ndeto cia Kristo kũhunjio. So ũngĩkorwo gwenda gũstart na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũiguaga ndeto cia Kristo Jesu ikĩhunjio rĩ, na angĩkorwo ndũiguaga kiugo gĩkĩhunjio tondũ wĩtĩkio nĩ kiugo kĩa Ngai, it comes by hearing and by hearing the word of God, meaning you have to be where the word of God is being spoken, na no mũhaka ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na no mũhaka ũkorwo ũgĩthoma nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna wĩtĩkio. Na angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, ũguo nĩ kuga no mũhaka we ũkorwo wĩ harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathomwo, no mũhaka ũkorwo ũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na no mũhaka we onawe ũhote gũkorwo ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkorwo ndũngĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai, no mũhaka ũcarĩrĩrie mũno gũkoragwo ũrĩ harĩa kĩrathomwo na harĩa kĩrario. Angĩkorwo we nĩ ũthomaga na Ngai nĩ akũhete opportunity ya gũkorwo ũthiĩte cukuru na ũgathoma rĩ, it is always go to the word of God direct, wĩthomere nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. And so Romans 10 and verse 17, Aroma 10 na kamũraini ka 17 gakauga na gĩkũyũ reke rĩu njokere wega mũno atĩ nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Faith comes by hearing, I repeat again, and hearing by the word of God. Atĩ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua na kũigua na kiugo kĩa Ngai. Ũguo no mũhaka ũigue kiugo kĩa Ngai na no mũhaka ũkorwo harĩa kĩrario, kana no mũhaka we ũthome nĩgetha waigua rĩ, kiugo kĩu ũkĩnyite naguo wĩtĩkio waku ũtuĩke build up, nĩgetha wĩtĩkio waku nĩgetha wongerereke na nĩgetha ume harĩa ũrĩ wambarare na ũingaingĩhe ũtuĩke lifted up. No mũhaka ũkorwo harĩ ndeto ũraigua na nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtirĩ harĩ tũngĩũrĩra ũndũ ũngĩ. Wĩtĩkio wothe ũkana nĩ ũrĩkũ, gũtirĩ wĩtĩkio hatarĩ kiugo kĩa Ngai. That is what the word of God says. Na rĩu rĩ, ndeto icio igathiĩ nyitanĩte mũno tondũ na Corinthians, 2 Corinthians and chapter 1 and verse 20. 2 Corinthians chapter 1 and verse 20 yugaga atĩrĩrĩ,
For all the promises of God are yes and amen. Okay. Angĩkorwo wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua na kũigua na kiugo kĩa Ngai. Koguo harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario, na angĩkorwo kiugo kĩa Ngai maũndũ marĩa eranagĩra ũhoro-inĩ wa kiugo gĩake nĩ na amenire, no mũhaka tũkĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai mũno, na no mũhaka tũgĩe na anji ĩyo, na tũigue nĩ tũrenda mũno, na nĩ tũraigua tũkĩhatĩkĩrĩrio mũno kũigua kiugo kĩu. Nĩ tũrĩhanyũkaga na kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario, na nĩ tũrĩethaga mbuku, na nĩ tũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na nĩyo Bible, na ũndũ wothe ũngĩtũma tũkinyĩrane na kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio nĩ kũrĩ wĩtĩkio ũrĩicaga, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ andũ mahonagio, na nĩ kũ ciama irigĩkaga. Miracles happen when the word of God is being preached. Like today, I have just led a chapter from the book of Romans. Ndathoma chapter 10 na mũraini wa 17. Ũngĩigua kiugo kĩu no gĩtĩkie ũguo kĩrauga atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro. Koguo ũhoro ũyũ ndĩrakũhe rĩ, ũngĩũigua no wĩtĩkie rĩ, no nginya wĩtĩkio waku wambarare, tondũ kiugo kĩa Ngai wakorwo kĩrauga atĩ irĩkanĩro cia Ngai nĩ na ameni. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ irĩkanĩro nyingĩ mũno mũno. Actually, almost the whole of the Bible, it's full of promises. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario rĩ, kĩaragia ũrĩa Ngai aneka, ũrĩa Ngai agwĩka, maũndũ marĩa Ngai ekire agĩka wega kana arakarĩire andũ ake. Ũguo waigua kĩũndũ kĩu kiugo kĩauga rĩ, no nginya we wĩtĩkio waku wambarare na wambĩrĩrie kũigua. I'll change. Kana angĩkorwo Jesu Kristo kiugo gĩake kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ahonanirie, na kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrauga ahonirie kairĩtu kanja, ariũkirie kairĩtu ka Jairo, nĩ ariũkirie Lazaro, nĩ ahonirie mũndũ warĩ na mangũ, nĩ ahonirie mũndũ warĩ na ngoma nyingĩ, agĩcirutũrũra, nĩ kiugo kĩrauga. Koguo rĩrĩa kiugo kĩu kĩrario rĩ, na we wĩ hau na wĩ mũrwaru rĩ, your faith will be lifted up, na nĩ ũkũhota kwamũkĩra wĩtĩkio, naguo wĩtĩkio ũcio nĩ ũgũtũma ũkinyanĩrie kĩũndũ kĩrĩa ũragerera kana kĩrĩa ũrenda. So faith nĩ ũndũ mũnene mũno, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũhanĩka harĩ mũndũ, angĩkorwo nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa gũthikagĩrĩria, na nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kwenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũndũ ũrĩa niĩ ndaigua ndakena mũno nĩ ũhoro atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai, kũigua kiugo kĩa Ngai. Tondũ tũngĩigua kiugo kĩa Ngai tũkĩigue, nĩ ndĩrona twĩna problem kidogo, ũhoro wa network. I am so sorry, I am always so sorry when this happens, tondũ nĩ ndĩrona harĩ na problem, but all in all, this gospel must be preached, and we are going to go on. Ngai thengio tondũ no gũgũkinyanĩra na no gũgũka wega maũndũ-inĩ mothe. So ndenda gwĩtĩkia andũ a mĩtambo no kũrĩ ũndũ mareka mwega. I know no control mĩtambo hau, na nĩ njũĩ ti thĩna wao nĩ internet ĩno ĩkoragwo ĩthondeketwo na moko ma andũ. So something is gonna happen, and I am gonna go back somewhere. Let me see what is happening. No wega hingo ciothe gũkoragwo twĩharĩirie, tondũ maũndũ no mũhaka makahanĩkaga once in a while. So o ũguo kũhana, reke tũgĩthiĩ na mbere, na ngũhũpu thauti na kĩiguĩka ona gwakwa kũhana ũguo kũhana. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka we mũndũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ harĩa kiugo kĩraigwo. Wakorwo nĩ kanitha rĩ, geria mũno gũthiaga kanitha. Na tarĩu hihi kanitha imwe itirathio no andũ marĩ online. Don't miss that. Tondũ angĩkorwo we ũtũraga gũtirĩ kiugo kĩa Ngai ũiguaga, na angĩkorwo we ũtũraga ndũĩ Bibilia hingũragwo atĩa, ona ndũngĩenda gũthikĩrĩria kiugo ta gĩkĩ ndĩraria ũkĩigue ũkĩmenye rĩ, wĩtĩkio waku nĩ ũgũtũra ũrĩ thĩ mũno, na rĩngĩ nĩ ũrĩhokaga maũndũ, nĩ ũrĩrutaga wĩra waku na njĩra ingĩ gũkĩra wĩtĩkio. But what
Jesus Christ wants kana uria Ngai endaga nore Jesu Kristo okire gwika ni kureka witikio witu uingihe no hotage gukinyaniria ithu tugeka maundu tukahotaga ku meet needs citu tukahotaga gukinyanira maundu-ini maitu na undu wa gwitikia tondu angikorwo gwitikia tu werwo undu ugetikia kigo kia Ngai kiaugora kirauga ndathoma kigo kia Ngai toguo ndagithoma riu uguo ndathoma ni ndetikia ati maundu mothe ni mongagirira witikio angikorwo ni ngoigwa kigo kia Ngai gikihunjio na njitikio uguo kirauga niguo. Praise God. Na riu ri it is always good ko hingo ciothe guthomaga kigo kia Ngai na guthikagiriria na gucaragiriria na kuria kiri na kwenda guikaranagia na andu aria maragia kigo kia Ngai tondu ni ta riu riria ndahonokire ni mundu gukaga agitwenderia iria tondu okaga gutwenderia iria riri riendagio na maithikiri. That is my testimony. Agekira iria no atana twikirira iria ri hari nde twaragia cia Ngai thaka muno na ndeto iciaragia ri igituma witikio wakwa wambatire na okaga muthenya akaria kiugo kiu ona ndatwiraga tuhonoke no ni aragia kiugo kaigwa. It is very sweet. Koguo ndaiguire kiugo kiu ri witikio wakwa githi wambararite ngiguciririo na kuri Ngai na undu wa gwitikia muno nginya ngihaya gukamwira atiriri ndeto ici waragia ri nie ni ngwenda kuhonoka ona ni ndiciaragia. And you know what, witikio ucio ugituma ni honoke na up to date ni njiguaga ndi thiini wa Kristo Jesu na ngaigua ndi na hinya na ngaigua ndi na ucamba na ngaigua ndi na urume na ngamenya nginya we ngikwariria kiugo giki something gonna happen. To kwaria kiugo tu ni kwaria kiugo kiiguo ni mundu nake mundu ucio wakeigua witikio wake wa barare. Mwathani arogocwo muno. Biblia New International Version irauga atiriri for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. Koguo ri ciraniro cia Ngai ri na ciraniro cia Ngai ntogo ciona na undu wa gwitikia uria Ngai augite iguru ria muturire wakwa nie gwitikia na undu wa kuigwa njuge thiini wa Kristo tondu ni thiini wa Kristo ni na nie njuge amen ni tondu wa glory ya Ngai. Nie ndi wakuga glory ndi wakuga amen nigetha riri wa Ngai uonekane tondu undu ucio ndaigua na ndathoma ni ndawitikia na ndetikia ni na ni ngauga amen for the glory of God. So the promises of God, they are yes and amen, and that is how they are for the glory of God. Now your King James ikauga for all the promises of God in him are yes and amen. For all the promises of God in him are yes and in him amen to the glory of God through us. Ithue ne ithue reu tuheaga Ngai ugoci twarikia kumenya ciraniro ciake thiini wake ni na thiini wake ni amen. Ati gutiri undu ugite thiini wa Biblia utari wa ma na gutiri undu ahenanagia na gutiri undu wandikitwo hau Biblia-ini utangihanika. Okay, ni kuri maundu maturaga magiite andu muno na ningi ugatura kiundu ugiginyanite nakio no uranidi o kiugo kimwe kia Ngai nigetha witikio waku wa barare nigetha witikio waku warahurwo na kuria uturaga tondu reke ngwire witikio ri ni kuona maundu matari hota mariho ta riu ndingitikagia nie ni kuri muoyo wa tene na tene and that is faith. Ona riria njaragia ndeto ici ri ndiraria njui ni kuri iguru tugathie njaragia njui Jesu Kristo tondu ibuku ni gwe yandikitwo ni okire na agikua na akiriuka na ati thakame yake ria itikire mutharaba-ini riu ni uguo niguo njitikitie na nima it works. Tondu this is the word of God, and if it is yes and amen, I have to believe every word in the Bible, whether the word is rebuking me, the word is teaching me, the word is directing me, whatever the word says, it is yes and amen. Koguo ni ndingihumburia buku ino umuthi page oya ndingihumburia ona itoe ndirathoma undu uria nguthoma njagirwo ni kuuthikiriria na kumenya giki ni kiugo kia Ngai ndirathoma no uria kirauga nima. Wakorwo ni rugano rwariho
rwekekire toiguaga ciana cia Israeli ora ciathire igitura Misiri miaka miingi muno ire ngombo ngetekia niguo kwari na ngicoka ngeigua Biblia-ini o ino ati ciana cia Israeli ciatura Misiri na ciatura ire ngombo ni ciagitahirwo ri niguo akinyire ihinda Ngai akimaririkana na akimatumira ndungata yake Moses athia kama kurio kombo-ini ngetekia tiriri ona nie ri okay tondu kiugo giothe matiko marauga gikiritwo hari mukiheani kana hari mukiandiki uria wakiandikire nigetha giteithagie mundu uria ugukiigua na gigatumaga witikio wake warahuke na maundu mekikage kuhitukira witikio cio koguo ndetekia tiriri ona ni ndingitura kombo-ini uria nduire ona tariu riria ni ndaturaga na ndiahonokete no ndatuire kombo-ini wa maundu maingi muno na riu ndarikia kuhonoka ri ni kuri gukurwo ndakurirwo I was delivered from macoki maria ndohanetio na mori na undu wa gwitikia kiugo kia Ngai ri na undu wa gucokera uria ndaugithirio ni mutungatiri ri no undu wa kuga ni ndahera mehia makwa ngi confess ri undu ucio gituma nyamukire uhonokio by faith getikie ni ndahonoka na ni nduraga na ni nyonaga ciama cia Ngai na ni nyonaga Ngai agika maundu muturire-ini wakwa na ni nyonete andu magika maundu manene muno ni nyonete mundu wari muharaganu muturire wake ukathira biu acokaniriirio ni kiugo gia witikio ati ni ndetikia ni kuri Ngai ugaruraga ni ndetikia ni kuri Ngai ucenjagia mundu ni ndetikia ni kuri Ngai uhonanagia ni ndetikia ni kuri Ngai uikaga mundu undu mwega akamuruta hari arari akamutwara hau hangi kuri Ngai urutaga mundu riri akomete ni ndararagia ni gukua arakuaga akamuriukia kihanda ringi agatuika mundu ningi ugutura miaka mingi muno like he did to King Hezekiah. Hezekiah ari murwaru na ni gukua kuaga na akirwo ni agukua no witikio wake ukiuga atiriri Ngai ni augaga ungithio mwire uria uku ati negera imabata manyu na monegera mabata manyu ri undu wothe muri hoyaga ni ndimwikagira. That is a promise of God. Na giko promise ya Ngai niguo ri Hezekiah agithia kira Ngai ni njui no ugite ni gukuona ndwari ndwarite ni agukua no atiriri reke nguririkanie maundu maria agathie as per the word of God ugaga atiriri mundu angigwita ni uri muiguaga na ni tondu ni kigo kia Ngai ri Ngai agithikiriria muthamaki Hezekiah. Even today when you exercise the word of God netwikaga manifested in our lives, in our spiritual lives, in our any other life that turaikara muturire-ini wa kiumundu gitu na kiroho witikio no muhaka uhandike muno no muhaka kiroho gitongorie kia witikio. Umuthi ndirauta na topic ingikorwo ina hinya hanini no ni ndiraigua ri very easy tondu uhoro wa gwitikia ri umanaga na kuigua tota riu uguo ndiraria uguo ri ungikorwo we hau na ni kurundu kuremereire ri tambiririe gwiciria atiriri situation-ini giki ndiri kiundu giki ndiragerera ri kiugo kia Ngai kiugaga atia undu-ini uyu. So you go back to the manual, you find the word that will refer you to what you're going through. Ni kurwara ni thiri ni thayo tari ugathi thiini wa buku ya Ngai ukaigua atiriri Jesu arauga nie ni Prince of Peace na Jesu arauga nie ndamutigeire thayo. Koguo ri aiko Jesu ni atutigeire thayo na niguo kiugo kia Ngai kirauga na ni yes and amen ri I receive the peace of God. Ni kurwara by the stripes of Jesus iria horirwo ri ni undu wa mitunde iria horirwo ri nikio tuhonagio ngamukira uhonio na undu wa kuigua kiugo kia Ngai na undu wa gugithoma na undu wa kumenya ni na amen. Witikio wakwa ugatuma hone witikio wakwa ugatuma njarahuke na ngacoka muoyo ringi ni kiundu kiriko uragerera at this specific time hindi no ndiraria uguo ri we mundu wa Ngai ri uri hari-ini ri katika hali gani uko katika hali gani sasa na uikaire atia na ni kuru ndurahitukira ukuriba kiugo kia Ngai uguthio Biblia-ini ucarie kaundu karia kiugo kiria kiraringana na kaundu ugithome wagithoma ri ucoke wire Ngai atiriri kiugo giaku Ngai ri ni na ameni na eko ni na ameni ri ni ndetikia ati kiugo giaku ukiugite ri ona niu haha njikitio irima-ini riri ndi wakorwo ni ria murimu wakorwo ni ria magerio
akoneria maundu maria mothe tondu maundu maria maturigiceirie mago tuhinyiriria ni maingi muno na ne kigo kia Ngai gigutuma tume undu-ini ucio no horo wa gukeigua na gugitikia koguo ni ndirenda mundu uretikia kigo kia Ngai uria kiugaga na mundu uragithoma ahorerete wega muno na agagithikiriria wirute guthia buku-ini ya Ngai ugathoma kiugo kahora na hindi ramberie guthoma kiugo kia Ngai roho wa Ngai to niwe mwarimu uria munene okaga agakuhe revelation witekio waku ukambarara ahunjia yothe wonaga guko kanitha ici ciothe wonaga guko cirikuo ni tondu wa guthondeka witekio witu cirikuo nigetha ithuĩ tuture na undu wa gwitikia na nikio Jesu Kristo oririe arutwo ake atiriri niki gitumite tukorwo twite inyue nginya hindi yo yothe na mutiri na witikio muraga witikio niki agicoka akiuga atiri andu aria magakorwo na kawitikio kanini o ta mbegu aria magakorwo na witikio ono gikorwo ri munite kabegu kahana ndari a mustard seed ni magekaga exploits ni magekaga maundu manene muno na undu wa witikio so today I'm coming with good news ciate mundu wa Ngai no muhaka riu wambiririe gwiciria uhoro wa gwitikagia maundu ni kuri andu matetikagia na ndukiri wika tondu na mundu wetagwo Toma ona Jesu arikitie guthecwo na agakua na marima agathecwo moko augire we ndangitikia ni akuite nginya aharukie moko to Jesu ni akiriukire aiguire macia micumari nigetha etikie no Jesu arenda atiriri mundu uritikagia na undu wa kuigua kiugo gia Ngai kuhitukira Jesu Kristo ri ugetikia Jesu Kristo ri thakame yake ni ya goro muno nerauga atiriri ni thambagia mehia maitu magathera otaira you can just believe that no witikie uguo no honoke no korwo uri mugai wa muoyo ni tondu wa kuigua guo tu ati ni thakame ya Jesu aitekire iria thecirwo baru ni kiugo kia Ngai kirauga na ni weheragia mehia mandu yatheria mehia mandu ri mundu ucio agatuika righteous by the blood of Jesus Christ. If you can only believe that through the blood of Jesus Christ you will be righteous, it is true, you will be righteous. And you know what? We have heroes of faith. Andu metikirie o undu akerwo ni Ngai agetikia. Undu aiguire kiugo kia Ngai agitikia. Etikia undu ucio ugekika. Ni hari mundu wokire hari Jesu Kristo rimwe ari munene wa thigari wa mbuto cia thigari na mundu umwe wa mbuto cia thigari ari murwaru kana muthigari umwe wake ari murwaru na ni aiguite ati Jesu ni ahonanagia na ni kuigua aiguite uria Jesu eka na ciama iria araringa witikio wake ri ukireka okwe Jesu amwire murutani muthigari wakwa umwe ri ni murwaru na ni akomete hau na ni ahinyiriritio muno na riu ri Jesu agikimwira riu ri no turikinya hona no tuguthie kuri we na no kurikinya no akimwira atiriri murutani igwa wetekio murutani ndurafatara guthie kuo ndurafatara guthie ati nigetha honie ndungata yo yakwa ungiaria o kiugo ri what a faith ungiaria o kiugo ri o haha turiri ni ndiretikia ni akuhona that is a very unique kind of faith ya kugatire ni aretikia Jesu Kristo uyu ri uringaga ciamana ni iguite ngumo yake ri ona ndarani ndiguthie aiko ni arariukanirie ri aiko ni arahonia ngoma ri aiko ni arahonia nginya mangu na akahonia mirimu ingi miuru muno ri ona nginya ya kugwa ya ibaba ri ni ri ndirani ndi Jesu Kristo athie ati nginya ri ona ndungata yakwa ri rwarite amigirire moko kana hoe aca ungeria kiugo Jesu Kristo munene ucio wa mbuto cia thigari agikorwo ari na witikio munene muno nake Jesu akiuga atiri na niguo amutamburire tone uyu ni witikio uhana atia what a great faith ati nu mundu ni wetikie mundu wa ndungata yake ni kuhona irio kurieri ni ndirenda mundu wa Ngai gukiriitira kiundu gia gutuma ugie na witikio muno tondu kira gitumite twage gukorwo maundu magikika ona kira gitumaga muone ciama ni ciathirire ikiambiriria kufekwo riu tukiambiriria kufeki ciama ni tondu gutire witikio na tutiretikia kiugo kia Ngai uria kirauga tondu riu ugureke ngwire ndingikwira ati kiugo kia Ngai kirauga atiriri o kaundu kahuthu muno ni nie muoyo na ni nie kuriuka ni kuriuka na ni nie muoyo just that ogwo Jesu uga ni kuriuka na ni muoyo ri
ndugitiki tondu Jesu ni ariukire na ni witikitie ni ukonfessete na ndeto ici ingiciaria ni ndirenda kwariria mundu wi hau nigetha umenye maundu mamwe matirihoteka nginya hindi ria ugetikira Jesu Kristo umukonfess thiini wa ngoro yaku umwamukire nigetha murutithanagie wira tondu ndirirarigwo atiriri witikio mwe ni uranindi gukorwo uri ndugu muno na Jesu Kristo toguo mundu uyu wetikiri uyu already ni etikirite Jesu you know ni ukite na akamwitikia ngoro yake ni aiyukitie Jesu Kristo ne kamwitikira na agetikia Jesu aria a confess uhonio ndungata yake ria kuri eri ni kwamukira uhonio. That is what we should be. Kiukia Ngai wakeigua mundu wa Ngai waigua gikiario Biblia wa mithoma na ndira kuhinyiriria muno reke tukiuma umuthi hwaini wa umuthi tukiuma haha ukorwo utuite itua ria guthia mbuki-ini ya Ngai ugathoma. Please I call you guthoma Biblia. It is time of change. Let this year not pass you. Ate Biblia we kuma riria uturaga uguo no ri mugima ni uthomete buku nyingi ni uthomete ithomo nyingi no Biblia uiguage githomo ni andu kana Biblia wako nduthia kanitha ona nduri wacemania nayo ona maita maingi ndungimenya niki kwiragwo na ndungihota kumenya niki witikio waku ngigikorwo kiuma naku no muhaka wambe uigue Biblia uria yugaga oigwe mundu akiaria ndeto icio toguo ndiraria nigetha riu ngoro yaku nayo nyitanire undu uyu na undu ucio urario uko inspire we otuike inspiration thiini wa muturire waku na thiini wa ngoro yaku waiyukia witikio waku naguo wa mbarare otaguo ndirakwira ni ni kuigwa ndaiguire kiugo kia Ngai ndambiriria kuigwa roho wa Ngai akiconfess akiambiria ku convict ngoro yakwa tondu ndaigwa no riria itaiguite ri kana itari no horo na ndienda kumenya ona ndiri na thari ndingiatuike convicted ona ndingieciririe no riu ngeigwa atiriri mundu ni okanaria na nginya ngiambiriria ku request yoka ngamwira ri na ndugathio tagitwariirie kiu oka na kabuku kara kanini ka Bible ka New Testament kare kanini muno na gaikagia muhuko na gakurite muno tondu ohingo ciothe akiendia iria neyo ni testimony ndi ukandute ni akarutaga arikia guitirira irio na turamuriha ri agateki ndagika ciake 10 kana 20 ona rimwe iria ni riikarirwo ndarikiendia akamba agatwara gospel no ndu wa gututhomera kiugo kia Ngai tondu turamuria riu ndeto icio uraria ri wacithoma ha akahumburia buku ahumburia buku ri he Ngai wahia koguo Biblia niguo ri ndeto thaka na ndeto ici ni ciama ndeto ici ni thaka muno koguo ri decide kwenda nginya ngamuthethuraga na woka ndugake gututhomera kiugo kia ndugathie tututhomeire kiugo kia andu makiambiriria kwenda uhoro ucio hau twari broti iyo andu makakoragwo maki expected ati nitwoga kureherwo iria ni mundu witagwo pa na pa no nginya aria kiugo kia Ngai so no muhaka uigwe niguo njugi no muhaka matu maku umethererie umatwarithiririe na kuria ndeto ici ikoragwo nigetha agarao maricigua no angikorwo uikaraga oro uguo you don't go to church you don't read the Bible and of course you don't even go where the Bible the word is spoken where witikio waku na witikio nginya uhoro wa muoyo ria twetikagia njigua tukiugithio tomba ya kuhonoka ni ndetikia Jesu Kristo aingire thiini wa ngoro yakwa na thiini wa muturire wakwa ni ndetikira agarure maundu maria mothe marari moru ekire mangi meru mega confession iyo ri ni witikio ri uraruta wira ati ni ndetikia no kona mundu ni acenjia fiuma mundu rari moru fiyo a confess uguo agetikia ati Jesu Kristo ni ingira muturire-ini wake na ndikio mandiko marauga atiriri ni uhoro kahunjio wa Jesu Kristo kana kuhitukira Jesu Kristo kiugo kia Ngai gigatuika na amen tondu nikiahurwo muhuri ni kuigwa Jesu Kristo na tondu Jesu Kristo oyo ndiraria ndeto ciake ni akuire na akiriuka ri nake aigwa ndeto icio ni uraciamukira ri agoka mukagia ndugu mukagia urata ugatuika mwana wake riu akambiriria gukuruta ukamenya kiugo tondu ngiuria ta riu ri ni ndioi kiugo na riu ri kiugo ni ndikioi muno niki tondu the first day ndakonifesire Jesu okethaini wa muturire wakwa na ngiririria na witikio wakwa kineneha no gituka kindo na ku thiini na ngigwa ni ndamukira Kristo na riu kwambiriria hau ni ndagia Jesu ni akira hamu ni akira ng'aragu ya kiugo yake ni akira nyota ona no thi maguru kundu kuraihu muno njiguite ni kurahunjio open air kana hindi ya gwakoragwo crusades ngaigwa hari kindu kiradindika tondu hindi ria wetikira okethaini wa muturire waku okaga akaingira ku aingira riu muri koragwo mwi nake
it is not the same again. The old one has gone. The old things are gone and new has come. Todo waubura na wetekio ni wetekira Jesu Kristo. No gukokaga aigira muturire-ini waku mukambaniria nake rugendo. No as long as ndurura igwa ndeto ici na ndurura uracietekira na ndungicietekira utaciiguite. That's why I'm speaking this word today. Nigetha muthikiririe ro guthikiriria aigue na igwa etekie ambiririe kuigwa ari convicted ambiririe kwenda undu uyu na ambiririe kuigwa ni ngwitikia tondu ndiraria uhoro wa gwitikia mwathani agocwo. Ni ngwenda guthie breaki na breaki ria nguthie ngwenda guthoma mashabiki maitu. Ni ngoragwo na mashabiki makwa ni mashabiki maya ni ndimendete muno and I want to tabua them. Juga ni ngwenda gutambura mashabiki maitu kuria guothe mari nigetha mumenye tukoragwo twi kindu kimwe na mureke tukorwo twi kindu kimwe na witikio. That we are here because of faith. Sky Kibo is here because of faith. Hari mundu agire na kioneki na akiuga ni ngwenda guka kwaragiria ndu Sky Kibo na riu niguo kurahana ugakora Grace ni okaha gukwariria na undu wa witikio na ni ngwenda gutambura mashabik na ngwambira na Pastor Samuel Degwa, karibu sana. Joke Bogiman Karaja Wajao, that is our fan always. Damaris Gedua, we appreciate you so much. Veronica Wajiro and Ann KG na Isaac Mukwana, Kelvin Wabogo, Wheels Last Style, Susan Moita, Rose Praisa, Georgie Dongo, Ugeshohe wa Maina, na Beth Nyakeo, Saweria Nyawera, Pio Win, kana Fio Win, but it is by Pio. I like that. Pio Win. Na Hagas Pal Blam, na Dolcas Wagai, na Ima Kongo, Dante Hab, na Eriud Babashiro, Marvin Miguel, na Salome Waboy, Solo K Kelegwe, Jeff Merodes, Borokage Shoya, na Beatrice Chege, Dolcas Daboki, my friend, na Sefania Karaoke, Emery Merera, Ruth Daniel, John Mutai, Nancy Sawe, Viona, Ele Kaloli, Susan Moya, Lyle Malu, na Patrick Karaoke, Kate Moyoro, Phonex Edu, Anthony Gekonyo, Mathagu, Muhammeduari Ahmed, Naseda Calvins, na Nelson Fefa. Nidire kumwira inyui uguo ndamuthoma maritwa macio na many others to ni ndithomaga haha na ni ndikoragwo ngithoma kuringana na uria fiu mukaga guthikiria Sky Kibo because all you guys, you are our fans. Ngaigwa fiu ni ngwenda ndimutamburagie uguo nigetha mukamenya ni tumuonaga na ni tumwendete muno na ni ngumuringiriria muno tondu riu ni ndiramutambura haha. Mukaririkanaga guthie Sky Kibo, mwathie Sky Kibo muga subscribe. More subscribe to our YouTube channel. You always like, share, and follow, and so please don't hesitate to do that. Like, share, follow, and more. Odie Korea kwa Sky Kibo YouTube channel. Weka kidogeta wo subscribe. Wa subscribe. No tuguthi na mbere twitikitie na witikio ndirari uhoro waguo ati ni tugukorwo turi mbere muno na mutwikitie mbere muno metamenya riria weka uguo tuikagia mbere tondu ri na gikoro na wina witikio Sky Kibo ni kurugama na wina Sky Kibo wina faith Sky Kibo it can do it. So God bless you so much even as you continue to come and be with us every time. Ni ndakurathima muno na ndakurathima na rurimi ruru tondu witikio rauga atiriri kiugo kia Ngai niguo kirauga kiria giothe mukarathima ni gikarathimo taigua uria riu ndambiriria wega session ya keri kiria giothe mukarathima niguo kiugo kia Ngai kirauga
nige karathimo kira giothe mukarathima nige karathimo iguru riu nani ndauga ati na undu wa gwitikia kiugo kia Ngai ati niguo kinjirite muthikiririe na mwiroreri wakwa ni ndakurathima na ndakurathima ni undu wa guthikiriria kiugo giki na kwenda kumenya witikio uria ukoragwo hana ni warathimo iguru. Receive the anointing of faith today, this time. Etekira kwamukira maguta ma witikio. Leke maundu mari oreka ukamekaga na witikio. Leke everything you do ukamekaga na witikio. Na weka ugo maundu maingi ni uri coka kuka kuruta testimony ati ni kuma hindi ndaiguire horo wa witikio. Riu njikaga maundu na witikio na nithia ngariba kiugo kia Ngai uria kirauga uhoro-ini uyu. Mwathani arokurathima muno. So I will continue with the message of God. And so I'll go and do, so I'll read some tips to just make you understand kana ogie na hinya nigetha tondu guthie ngikuotaga it is the Bible nigetha uthie ugite na hinya muno no thio kiguaga atiriri kiugo kia Ngai uria kiuga ni na amen. Na ndirenda ona hanini oranwo no horo wa witikio ndirenda uguo ndirathie ngithomaga ugathie ukigua ndimwiraga ni ndimwandikagira maundu tondu nyendaga kumuthomithia ngithomaga na no njarie maundu maingi muno itaguthoma, but because I want you to hear na nigetha kiugo giki ukaigua ndima nikithome handu na igakuotwo ri ni nyendaga guthie ngithomaga nigetha uguo ndirathoma nayo kaigua piyo ati ni kindu kiandikitwo handu na niguo kirauga. Nitoi atiriri otoria ngugite mandiko marauga atiriri by the stripes of Jesus we are healed. Nitoi Jesu ni ahurirwo muno haria mutharabaini akirutwo nguo akihurwo iboko nyingi akiunurwo mwiri wake nituonaga mbica icio andu aria maroraga thinema akihurwo muno akiambu mutharabaini agithecwo na itimu akiigirirwo thumbi ya mutwe thumbi ya meigua mutwe akiura mai na thakame na riu ri mandiko maugaga atiriri ni tondu wa mitunde wehurirwo iyo ahurirwo meingi muno ri ithue nikio tuhonagio koguo oire maruo maitu na akioya ndwari citu hindi wahuragwo mandiko andu aria mageragia gutariria maugaga wahurwo kiboko murimu no athiaga omwe wahurwo kiboko agakua murimu muna wahurwo kiboko murimu muna koguo mirimu mingi muno na mirimu all manner of diseases tondu mandiko marauga it is all manner of diseases. Ahonirie all manner of diseases. Na nginyo muthi no gwareka. Na riu ri nigetha witikio witu utuike kindo ndwina mundu murwaru we wi murwaru ambiriria kuigua atiri ni tondu wa mitunde ria hurirwo ri only that ona riu ndagitari agiguthondekaga no kinyuaga ndawa na tugikuhoyagira nyita kiugo gia atiriri ni tondu wa mitunde ria Jesu Kristo ahurirwo ri nikio tuhonagio. Takioya kiri giaku uga ni tondu wa mitunde ya Jesu Kristo ahurirwo nikio nie nguhona na nikio honagio tondu na rwara ringi na ngahonio ri ni I want to go by the word of God which is yes and amen. Kiugo kiria kia Ngai kiri na amen ri nikio ngwenda kirute wira thiini wakwa nie riu na ni ngwenda ukiuga uguo wambiririe kwihaririria aikorwo nduru wa confess Jesu Kristo thiini wa muturire waku ndukende Jesu Kristo ekage maundu ari nja ya muturire waku ukendaga Jesu ukagekage nowe mutire ndugu nita murata uria uthiega gwita oriria wagia na bata nita mundu uria caragia andu mamuteithie oriria agia na thina nake Jesu Kristo nigetha muhotage guteithania wega na wa mukaira agoka na ihenya ri itikira oke riu in your life atuike victor in your life atuike muhotani thiini wa muturire waku nigetha na hindiro amwira atire Jesu Kristo ntondu wa mitundere wa hurirwo ri nikio nie nguhona ri already you are friends with Jesus and there is a song that is what a friend we have in Jesus twithiru twimurata utahana tari angi na gikorwo niguo ri ni no go advice and I don't know where I'm going. I don't know what I want to say or where I'm coming from is that ni umuthi ni ngwenda kuringiriria mundu matari ndugu na Kristo mundu iguaga Jesu akiario na ndari amenyana nake mundu toi nginyo na Jesu magitua gwethana magiethana ati ambiriria kwenda kwiririria atiriri I want to be a friend to Jesus so that when I'm in need I can call him as a friend. I know
Nĩ kũrĩ andũ magĩaga na mathĩna even in the community. Tũgoka ithuothe kũmateithia nginya mũndũ ũtoĩ. Ona nĩ tũteithagia andũ aingĩ mũno nginya andũ tũtoĩ tondũ nĩ twĩrwo atĩrĩ nĩ mũndũ wa community itũ. Nĩ Mũgĩkũyũ fulani, nĩ Mũkenya, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. No mũndũ ũyũ tũtiũyaine. No nĩ tondũ wa tha citũ rĩ ta andũ rĩ. Tugathiĩ tukakam no korwo nĩ mũrata rĩ nĩ ndingĩrathiĩte na ngeka maũndũ manene no nginya ona no njurie taito ndindi yakwa nĩ tondũ wa mũrata wakwa ũguo nĩguo Jesu Kristo hana mũrata wa Jesu Kristo nĩ akoragwo arĩ hakuhĩ mũno tondũ aretwo nĩ mũrata wa hakuhĩ na twamwĩta nĩ etĩkaga na ihenya mũno no ĩkorwo kĩrĩ mairo nyingĩ mũno na Kristo ona ndũĩ na kũrĩa akoragwo ona kiugo gĩake ndũthikagĩrĩria ona rĩrĩa kĩrario nĩ ũranoga ona nĩ ũrathethũka ta kanitha kũrĩ andũ kiugo kĩambĩrĩria kwario nĩ gũcũga macũgaga angĩ kiugo kĩambĩrĩria kwario maumaga nja gũthiĩ kwaria na thimũ angĩ kiugo kĩambĩrĩria kwario mathiaga magakoma nyeki-inĩ you don't understand atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria kiugo nĩrĩo ũragĩa na wĩtĩkio na nĩrĩo ũrakuhĩrĩria Jesu Kristo na nĩrĩo ũrakuhĩrĩria muoyo-inĩ so hoya Ngai mũno rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩraria wambĩrĩrie kũigua urge kana nyota wa gũikaraga thĩ wĩ comfortable ni harĩ ũndũ ũmwe njokagĩria Ngai ngatho mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria kwario rĩu ndithethũkaga rĩngĩ ona ndiririkanaga ũhoro wa mathaa no tondũ nĩ gũkĩrĩ mathaa marĩa matarĩrĩirio atĩ no nginya hĩndĩ ĩyo ĩkinye hau na ningĩ nĩ ũndũ wa time na mũtũrĩre ũrĩa ũhana na no nginya andũ mathiĩ mageke ũndũ ũngĩ no nginya time irĩkĩrorwo na ithire but I'm so comfortable na harĩ ũndũ ũmwe njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũngĩona njũngĩte kanitha I personally am a testimony atĩ nĩ ũhoro wa gũcũnga kanitha no ũmakie mũno ndingĩcũnga kanitha no ngorwo ngĩmenya nĩ harĩ ũndũ wrong with me either ndĩ mũrwaru kana hihi ndikĩraire toro na hanini nĩ toro no ngĩkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩambĩrĩria kũhunjio nĩ kwarahũka njarahũkaga ngoro yakwa rĩu ĩgacanjamũka na ngambĩrĩria kũrora na kũrĩa mbere na mũhunjio ũcio ngenda kũmenya nĩ atĩ arauga naigua ngaigua cama mwega mũno that is what I'm talking about na hĩndĩ ĩyo kĩrario rĩu ngagĩa na revelation ĩngĩ nani ngagĩa ningĩ na warie wa kiugo ngamenya rĩu ona ngaigua kiugo kĩu ningĩ no thiĩ ndĩgĩcarie kũndũ kũngĩ because nĩ ngĩire na wĩtĩkio na nĩ ndĩkĩendire mũno koguo rĩ nĩ ngwenda kũringĩrĩria mũndũ be a friend to Jesus reke mũrata ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra atĩ nĩ tondũ wa mĩtũndĩre wahũrirwo nĩkĩo honagio rĩ ũkorwo mũrĩ na ũrata tondũ nĩ ũĩ mũrata wa mũndũ nĩ ahanyũkaga na mũrata okay Jesu Kristo rĩ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno no kire nĩgetha ithuothe tũkona muoyo wa tene na tene koguo rĩ no akoragwo arĩho even for the people othe nikiokire ehia ona ndari muya nikiokire no rĩrĩ okire nigetha ithuĩ tũmũmenye twamũmenya twamwĩtĩkia tukagia na muoyo wa tene na tene no tutamwĩtĩkĩtie nĩ kuga kiugo gĩkĩ tũtiragĩtĩkia tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ niĩ mũriũ kana nĩ niĩ muoyo rĩ na gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ harĩ baba atokeire harĩ niĩ rĩ how do you expect nĩ ũgathiĩ igũrũ matu-inĩ tondũ 90% ithuothe tugaga I know I will go to heaven ugathi heaven ndi ati aikorwo nginya ndũrũ reconnect na mũndũ ũgatũmwo thiĩ kuo I just want to tell you ati no mwako hĩtũkĩre harĩ Jesu Kristo nigetha ũkona muoyo wa tene na tene koguo ambĩrĩria kũigua wĩtĩkio waku ũkĩambara atĩ nĩma nĩ ngwenda gũcemania na Kristo ũyũ nĩ ngenda Kristo atonye thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩ mũndũ nĩugaga atĩrĩrĩ nĩ ndiumbũra tuona no ndakiugĩte ũguo and I pray even as I'm talking that the Holy Spirit will convict you kana nĩ ũkwambĩrĩria kũigua himiso atĩ no nyende gũcemania na Kristo no nyende gũtũrĩra Kristo no nyende kwaragia kiugo gĩkĩ ona itarutĩtwo nĩ mũndũ tondũ rĩngĩ ona ti cukuru tũthiĩte ta ti cukuru thiĩte no kiugo kĩa Ngai nĩ njiguaga atĩ nĩ ndĩrakĩaria na ngaigua kĩrĩ na cama na ndĩrahopu ngĩaria ndeto ici roho wa Ngai nĩ agwĩkĩra cama thĩinĩ waku nĩgetha ũkaigua kĩrĩ na mũrĩo koguo wĩtĩkio nĩ kuga by his stripes we are healed koguo wako wĩ hau na wĩ mũrwaru kiugo kĩu rĩu kĩraria ũhoro wa mũndũ mũrwaru kĩraria ũhoro wa andũ arĩa marwarĩtie andũ ao kĩraria mũndũ ũrĩ hau ũraigua biũ niĩ nĩ nemereirwo nĩ mũrimũ ũyũ just go by this word it is by his stripes nĩ ũndũ wa mĩtũndĩre ahũrirwo nĩkĩo tũhonagio na niĩ nĩkĩo ngũhona na nĩkĩo mũthuri wakwa kũhona na nĩkĩo mwana wakwa kũhona na nĩkĩo mũtumia wakwa kũhona na nĩkĩo arata aitũ makũhona nĩ tondũ wa mĩtũndĩre ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo that is about kũrwara it is to mention but a few
Odoro gene atiriri, we are heirs kana turi agai hamwe na Kristo. Aikoro Jesu Kristo ni atirire turi agai hamwe nake. Kuri athire gututhondekera cikaro ri. Ni ndirarigwo atiriri. Aikoro Jesu ni athire gututhondekera cikaro ri. Na ni akwire na akiriuka na nima ni ariukire tondu na muthenya uri ariukire ni onirwo biu oro kou Jerusalem ni andu makimuona. Na by the way, kaundu kange ngwire kega muno muthenya ura Jesu ariukire ni kwariukire andu aingi muno matuire makuite na makionwo ni andu ao na makionwo ni andu ara mamoya ati ng'ania ni akuire no ni turamuonire Jesu muthenya ura ariukire na andu aingi muno makuite na makionwo Jerusalem. Koguo nawe ri wetikia atiriri we mugai hamwe na Kristo? No, nduritwika mugai hamwe na Kristo. We are heirs ne tariri nie ndi mugai wa indo cia baba na mwana waku ni mugai wa indo ciaku nawe uri ungi tugayaga indo cia ciari aitu tondu ithuĩ ni ithua Ngai. Ithuĩ tutwikite Ngai na undu wa guciarwo ni aciari aitu. Na riu na ithuĩ turi Ngai hamwe na Kristo kuri Ngai tondu ni tutwikite a Kristo Jesu na ni okire agitugura na thakame yake, thakame ya goro muno, agituma tutwike Ngai hamwe nake. Ni ndiragegio ni mundu uyu wokire akiruta mwiri wake, akiruta akue nigetha na ithuĩ tugie na opportunity ya kugaya uthamaki wa Ngai. Ungitikira kuranwo na opportunity atia we tuwe wakuire, we ndwage acangirwo na itimu, we ndwahurirwo iboko icio ciothe njiguaga ciarĩ 40 anganga kimwe uguo ciarĩ 40 we ciarĩ na njaga tondu ni ahurirwo iboko icio ciothe nigetha we ugatuika mugai hamwe nake ri. What are you doing? What are you still waiting for? Etikira gutuika mugai hamwe na Kristo. Na riu nie ndiretikia atiriri na ngaigua ngikena tu thiini wa Kristo Jesu na ngaigua ndina kamwetio gakiro atiriri manama agikorwo ndamukirire Jesu thiini wa ngoro yakwa na ngiumbura tondu riri ni kuumbura na kanua na gwitikia na ngoro gutumaga tuhonoke. Uguo niguo maandiko marauga. Uguo kuri mundu ugaga ati nie ndiehagia na nejetikitie na nethia kanitha, no maandiko marauga atiriri ni kuumbura na kanua rurimi rukonifesi na yo ngoro itikie ugakihonoka. Koguo ri what are you waiting for? Na niki gikorwo kina thina muno horo wa kuumbura ati Jesu oke thiini wa ngoro yaku, no mwitikire thiini wa ngoro yaku mu accommodate muikarage nake ukahonoka. Simple as that. Kou kungiru ukamurekereria no sustainaga no turagia no twikaga kansora no ondaga your steps no nyitaga muturire waku kuma hau akaugitira akautongoria geka maundu mothe na bara ciaku ri murwaga nake nduri wiki ringi. So that is why we are heirs with him. We are heirs in Christ, with Christ. Ithu turi agai muoyo hamwe nake. Oguo ni njitikitie atiriri nie muoyo ni ngagaya ni tondu Kristo ni okire na akigura na thakame na ngikora ndagirirwo ngikora ndagirirwo ngitikia ndetikia ngiumbura na kanua ngiuka ngituika murata wa Kristo. Haya, wagatatu ni atiriri thakame yake ya goro muno yaitikire ri etheragia mehia magathera taira. It watches white the snow. Ethambagia riu na snow tari guku gwitu kwina snow nyingi muno. Snow ni white, completely white. Rimwe ndimiroragira nginya ngagegio ni Ngai. Ngarigwo yumaga ku iguru tondu yukaga iri white, ona ndona white teo. It is very white. No wonder nikio maandiko marauga atiriri white the snow, white than snow. Tawe orie mehia maku magitherio na ni manungu muno na ni moru muno gutiundu tekite thiini wa thi magitherio makahana ta snow. Tondu snow it is very beautiful. Nie ndimihutagio na ngamirorera tondu ndimihutagia guku ndi ngona kiri kindu githaka muno. Ngaire ngona witikio wakwa ningi ukawongererwo muno. Ngaigua gikorwo mehia makwa matheririo makihana snow ino ri uguo ri white ri. Then I am so proud of Jesus. Na ndigiconoka ngiaria ndeto ciake. Na ndigiconoka ngira mundu togura thikiriria muthikiriria wakwa ati Jesu ni mwega na ni atheragia mehia magathera o taira ira ni snow. It is so white. It is so beautiful. White iria beautiful. Ona dio digiuga atia ona baba de hana uguo. Snow is beautiful. It is white. Na maandiko marauga mehia maitu matheragio than snow. Haya, macio ni maandiko maria ungirugama namo
tariu ukera mwathani ni njui ni njihitie muno tondu kuri mundu wiguaga nie ndingihonoka ya mahitia maria ndanahitia ni njuraganite tharanitie ndathire ngitharia na mutumia wene ni ndanyitire kana kene ni ndekire uru ni ndahurire mami ni ndarumire mami anga mahia macio ukaigua ta mari maingi muno ukaigua ati ni wa choose gugathie hell kana ni wa choose gikuo tondu gikuo ni gwakua ndukariuka wakua ni uguo gathie riu hell ni ndirenda kwaria uhoro wa mundu ukariukio tondu ni arekeirwo mehia make na magithera o taira kana magithera magituika white as snow ucio niwe ndirenda kwariria umuthi mehia macio reciria ni manene muno ati Jesu ndangihota gukurekera ni andu aingi muno mehitie Paulo ari munyariri wa kanitha oragete andu oragaga andu kanitha-ini etikia Ngai he used to kill the saints of God na ni arekeirwo na niwe wahunjirie injiri ria nene muno kuri arutwo othe na Paulo nitwe niwe wekire maundu maingi muno ma injiri kwoguo ri hau uri gutire rehia ona rimwe wikite utangihota kurekerwo ni Jesu Kristo nikio akuire na thakame yake giitika nigetha matherio o kureira mathere o guthera nawe ukatuika mugai hamwe na Kristo yathirumaniriire oguo urwarite murimu wa mehia ni kuri na thakame theranagia ni ageitikire na tukaigua ni aitika na iragwo kwanja ono ngigweta ritwa ria Jesu Kristo na thakame yake shaitani oraga na maguru. It is true, it is so powerful. You just mention the name of Jesus, mention the blood of Jesus, and the devil cannot stand it. Macio ni maundu maria mamakagia mucukani muno no ngikihota kuigata daimono na undu wa kugweta thakame ya Jesu Kristo na ritwa riake atia agikorwo nduri wa confess no mako confess na wetikie na ubure ngoro yaku wetikie na ira ingi maigue nigetha utuike mundu wa gwitikirika. Haya maandiko mage mauga atiriri no weapon formed against us will prosper. Just that hindi ria nditi cioka cia maundu hindi ria magario moka hindi ria andu magukirira hindi ria thina waumana na kou na guku na miena yothe woka hindi ria mirimu yaingiha muno hindi ria irima ciatugirie hindi ria ona family yaku tetari njega hindi ria ciana ciaku irathio hindi ria we wi mwana uraigua ni aciari akwa ni mahana uu hindi ria uraigua muturire ni urituhite muno nginya ukaigua solution ni guthi kunyua dawa kana ukaigua solution ni kunyua fagi kana solution ni kwiyuraga no maandiko marauga atiriri no weapon formed against us will prosper. Gutire itharaita ria bara rithondeketwo iguru riaku mundu wa Ngai ria gugukirira we rikigacira wira-ini wario. Ndirenda gukuutira maandiko mau nigetha umenye ati wathie Bible-ini ni kuri maandiko uri standaga namo ni kuri maandiko uri rugamaga namo no kahota gutoria na witikio waku ugatuika wa kwambarara muno no riri uri keigwira kwange kwa kiugo ta giki ndurithikiriria ndeto icio ndirakuhe ri aiko ndurithikiriria nie nguhe ri ndurithie kanitho heyo ri ndurigia na time ya guthoma Biblia ri ukamenya ri ati o gutire muti wa bara uthondeketwo ugwa gugukirira ungigacira wira-ini waguo na tondu kiugo kia Ngai ni na amenire ndete kiugo ni niguo njitikitie kana ni uthondekwo tondu Ngai akiugo kana maandiko makiugo ni gutuika ni thondekagwo mete ya bara ithondekagwo hingo ciothe maundu kuria Saitani agathikanagia muno bara hingo ciothe ni cigagwo na ni ithondekagwo ni ithugundagwo no riri gutire itharaito na rimwe tu rithondeketwo ria bara ria gugukirira weka ria guguthukia rikagacira wira-ini wario. Just take that and learn with it by faith na ukorwo wi muhotani. Haya ere ngikuga atiriri whatever we bind on earth will be bound in heaven. Atiriri kiria tukoha guku thi ni gikohwo iguru ni maandiko ma Ngai marauga ni we tu ngoire tundu tunini muno kamwe nigetha ngirikia topic ino at least uko witikio waku ri nwarahuka kuri urakomete kana nduri wetikia kana gwitikia kuria witikagia ti gwitikia kuri na kuria kuri tondu gutiri na Ngai na gutiri na Jesu Kristo. Riu ndirenda witikio uria wama uria utahotagwo witikio wikaga ciama witikio uhonokanagia witikio urugamagia witikio uri na maumirira niwe niguo ndiraria uhoro waguo na riu ri kiria tungioha guku thi ni gikohwo iguru niki to turi hamwe na Kristo Jesu. Now we are carrying the might of God. The Bible says Ngai atumbire na muhiano wake agicoka agituhe meciria mahana ta make na nikio tungieria maundu na rurimi rwitu to turerwo muoyo na gikuiri rurimi-ini rwitu nikio ungioha kindu ndagika ino na uroha kindu
wena wetekio na omenye tokuoha kindu kuri maundu ngioha na mage kuohwo iguru tondu ndungigituika ni uriohaga andu uria ureci Ngai ni athiaga na order. But there are things tariu ngoma guguikeria merimuri. You can bite that. You can bite diseases. You can bite tragedies. You can bite all evil things from the enemy. Na ibado in heaven, because that is the word of God. Na ideda gukuririkania it is yes and amen. Ne na amen kigo kia Ngai. Kiuga ati kiria tukoha guku thi ni gikohwo iguru. Andu aria metikiti na aria mamenyanite na Kristo aria mari Ngai ri. And I believe a big God. Nie nejetikitie ati to muthi utungihoya nawe wi murwaru no urikihona tondu riri akiri kiugo kia Ngai kirauga na mo maundu maria tukahoya twitikitie Ngai ni akameka thiini wa Kristo Jesu. Amen. Ndigaritie ndaika nini muno na nigwenda guthii na mbere na kuga atiriri, and whatever we shall ask the Father in the name of Jesus, he will do. Undu wothe tukoria thiini wa Kristo Jesu Ngai ari iguru ni ageka. No ungihota kuhoya te thiini wa Jesu Kristo angikorwo ndu mwitikitie. Aikorwo ndu uratikira akorwo ari murata waku ndu uramwitikira akuhonokie, ungihota kuhoya baba witu uri iguru atia utari na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu twerwo ni maundu maria tukahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu Jesu Kristo arikia guka hindi riokire. Hindi riokire maundu ni magarurukire, no muhaka tugerere hariwe. Hindi ya kirikaniro gikuru Ngai aranagiria na andu ake na maundu magekika tondu hindi yo gutiokite Jesu Kristo. No kuma arekereria Jesu Kristo agioka akimethora tutembe agikua na agekate gutiri undu ungi tungiota gukinyira Ngai tiga tugereire ari Jesu Kristo. Koguo purpose to be a friend of Jesus itekera kuneana muturire waku kuri Jesu Kristo nigetha mutuike a friend na nigetha wahoya undu thiini wake Ngai ari iguru akawikaga. Maandiko mari Psalms 91 maugaga wega muno na he who dwells in the sacred places of the Almighty. Mundu rohithitwo uhitho-ini wori uri iguru muno ri agutura kigunya-ini kia mwene hinya. He who dwells in the sacred places of the Almighty shall abide under his shadow always. Andu amahithitwo hitho-ini ni uhithitwo hitho-ini ni ri hindi ria kiundu gioka na nditi cioka cia Saitani ni thomaga Psalms 91 ngera Ngai kiugo giaku kirauga atiriri ati aria mahithitwo hitho-ini waku ri magutura kigunya-ini giaku we mwene hinya. Ngahota guthiathia ngamenya ona ndiguka kiririmbe kiigana atia, ona irima ni inenehe atia ciitugirie, ona mahiga ni maigwo mbere yakwa, ona ni kugia irima na meikuruko na mai maingi, ni ndiretikia atiriri ni hithitwo uhitho-ini wori uri iguru muno na ngutura kigunya-ini kia mwene hinya nie hithitwo o kuu hitho-ini ciake na undu ucio ni muthaka muno. Now nikurikia ndirarikia na ndagika icio ithatu. We have healers of faith. Nitui ni kwari mundu wetagwo Abraham na niwe wari Abraham agituika Abraham ni undu wa witikio. Nitui ni kwari na Abel uria waheanire indo ciake ari makiheana first fruits ciari njega muno igikeria Ngai. Nitui Enoch matwanire na Ngai na maguru magitwarana ni undu ora mari ndugu na witikio munene muno. Enoch ni etikitie Ngai na akamenya ni Ngai na ni Ngai wika maundu manene magithii uguo magituika rata nginya ni kuoyoirwo. Noa akire thabina na undu wa gwitikia akirwa ka thabina na agiaka na agituma nyumba yake na family yake ihonoke ni undu wa witikio. Those are just but a few. Abraham ni toy Elwai mwana wake Isaac, his only son, athie kundu gwetagwo Moria, athie amusacrifice na akirwo ni ngukuonia kirima kiria uguthie kumusacrifice ra. You see, ndakararirie Ngai agitikia tuto ni Ngai waigwa. Ta riu ri ungetio mwana waku na ni Ngai waku heire ri nduyo no ngia kumuneana Ngai ende kumwa no kumwa ngwiciria na mathabu mari Abraham ekire ona ngenda kumoya ona itathite kumusacrifice no amoy, and that is a great faith. Nindirenda Ngai atuteithie tuthomage maundu maria mangituma witikio witu wa bararuke muno. You know, it is so good to have faith. Mundu gwetwo Abraham, his faith is probably the most dramatic example of faith and trust in God found in the entire Bible. It was crazy, it was lunatic. That one, not many people could do that. Not on a muthuri akiwa ngai wauga dathi kumu sacrifice. God could not let that happen because test we take your Abraham na Ibrahim no weri uno kaingi hataja ta cia matwini na akiuga agitekia
agĩtuo righteous nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tu. Nĩ maita maigana ũtetĩkagia? Nĩ maita maigana kiugo kĩa Ngai kĩaragio ũkaga gwĩtĩkia? Nĩ maũndũ maigana mangĩkĩkĩte no tondũ we ndwĩtĩkagia magatũũra oro hau? Nĩ maũndũ maigana magwĩkĩka kuma rĩu tondũ nĩ ũkwambĩrĩria gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai na nĩ ũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai na ũrĩa kiugĩte ũgetĩkia? Ngai arokũrathima mũno ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndarathima kiugo gĩaku na nĩ ndarathima mũthikĩrĩria wakwa ũyũ mwĩroreri wa Sky Kibo, ũyũ ũrathikĩrĩria rĩo kũrĩa arĩ, ũyũ ũraigua ndeto ici na agacienda. Mwathani, ndagũthaitha wambĩrĩrie kwarahũra wĩtĩkio wake na njĩra nene mũno mũtũrĩre-inĩ ũrĩa aratũũra. Ambĩrĩria kũmwendithia we, ambĩrĩria gwĩkĩra ngoro yake wendo waku, ambĩrĩria kũmwendithia gũthoma kiugo gĩaku, ambĩrĩria kũmwĩka maũndũ mega nĩgetha amenye we wĩ Ngai. Ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte reke agĩe na ũhoro wa wĩtĩkia, ona ni nyongerera wĩtĩkio mũno Mwathani, nĩgetha ngĩaria kiugo gĩkĩ gĩaku ngaragia ũrĩa kĩhana, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũrĩgocagwo. Amen and amen. Thank you because your word is yes and amen. Bless my viewers, bless my fans, bless everybody. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Until next Friday and Saturday, may God bless you, and we are good. Thank you. Subscribe, like, share, follow. Eyo noyo assignment ira digikuhe. Weka goguo no urirathimagwo na Ngai akwende. Shalom. Mwah. Kari we Ngai yenda twaranĩrie ũnyamarũre ngoro ĩno ĩndumbe theku tũitwĩrio wĩra-inĩ ĩrĩa ndeka ĩngeragia gwĩka wega mwĩrĩ ũkaremwo.